Mĩeri ĩrĩ thutha wa riboti cia gũtua nda kumbũka kwara-inĩ ya mũkuru kwa Njenga thutha wa mĩĩrĩ kũrutwo ihũrũrũka-inĩ ici, rĩu thirikari nĩ ĩmũrĩkĩtwo ta kĩremithia kĩa mĩhang'o ĩno gũthiĩ na mbere. Aikari na ikundi cia gũtetera ihoto ciao mũndũ nĩ mathagathagĩte marũa ma kũria president arute watho marĩkwo mathike andũ ao na mĩhang'o ya kũruta mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũirwo ĩrĩ o kuo ĩthiĩ na mbere, marũa marĩa matanyĩte gũtwara wabici-inĩ ya president wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. We'll have a delegation visit the office of the president to present a comprehensive list of those that have been killed and disappeared since the onset of the Gen Z protests, including Kware killings victims. This action follows the president's own remarks inviting anyone with information on extrajudicial killings and disappearances to share the same with him. Amwe ya arĩa mahotete gũtambũra andũ ao marauga thutha wa maumĩrĩra ma DNA kuonania atĩ kũna nĩ andũ ao matirĩ maneo mĩĩrĩ, maabitha DCI makiuga atĩ kũrĩ na icunjĩ imwe cia mĩĩrĩ ĩno irekwĩrwo irĩ o kĩara-inĩ gĩkĩ gĩa Kware. Tukifuatilia tukienda Kiambu tunaambiwa tuwape muda wafanye kazi yao, watatupigia simu watuambie. Sasa swali ni hiyo muda yenye tunaambiwa tuwape, watuambie tunawapea muda. Yani kama ni miezi ngapi, wiki ngapi ama miaka ngapi? Sisi kama wa familia mpaka ile siku tutazika ndio tutakuwa sawa, kwa sababu mpaka saa hii hatujajua kitu gani inaendelea. Kwa nini wamesitisha shughuli ya kuopoa miili kutoka pale? Hadi hivi sasa hakuna hata familia moja ambayo imezika mtu wake. Na thutha wa gũcemania na ũmwe wa ayuthi arĩa mateithagĩrĩria kũruta mĩĩrĩ ĩno, nĩ atũtarĩria atĩ ona kũrĩ na mĩkana makoretwo makĩrutirwo nĩ maabitha ya kwaga gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno, ona marĩ na wendi wa kwenda gũcaria icunjĩ icio ingĩ cia mĩĩrĩ. Nĩ ndĩraruta mĩĩrĩ ĩyo twĩna ngĩrĩ, no mũthĩ matirĩ haha tondũ nĩ maticirwo nĩ government, matirĩ gũkũ. Kwĩ angĩ mainũkĩte na kwĩ ũngĩ ndarenda kumĩra. Rĩu no niĩ ndaumĩra ũmũthĩ gũka kĩrĩa-inĩ gĩkĩ. Kwa tukipata new numbers ambazo zinatupigia, lakini hizo numbers hauzielewi, na pia ukiongea na watu uelewi vizuri, lakini wanakutishia tu, maana uelewi ni watu aina gani pia sana. Waji introduce but probably ukisikia tu venye anaongea na maswali anauliza, unaona ni mtu anajua kazi yake anafanya. Maugire andũ matigathiĩ hau without DCI mataugĩte, na mũndũ athi harĩa kũruta mĩĩrĩ ĩyo rĩ nĩwe gũkuithio mũrigo ũcio. Koguo nĩkĩo ũrona ũhoro ũcio ndũrathiĩ na mbere, to mũndũ no nginya etigĩre mũtigagĩthiĩ harĩa ta community ningĩ mũkorwo ningĩ nĩ mũranyitwo. Na rĩo ciumia nini kuma mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ici, Collins Jumaici erĩkana nĩ atharĩte kuma ceceni ya borithi ya Gigiri, arĩa matambũrĩte andũ ao ona aikari marauga maraikara na hau ya gũtharĩkĩrwo nĩwe. There is a lot of tension in the air and women are forced to be extra cautious while going through their businesses. Following concerns that the suspect might have been working with others who are still out there, there is a real danger to our women who remain vulnerable. Tondũ nĩ airĩtu moragĩtwo, nginya thaa ici ndũracemania na airĩtu haha Kware thaa 12 maraingĩra nyũmba tene mũno. Kũringana na riboti cia borithi, mwĩkũĩrwo Collins Jumaici augire oragĩte ekũĩrwo 42, gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩ atumia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2, kĩũria kĩnene rĩu arĩ agaikio ngono rĩ, na famĩlĩ iria ciũrĩtwo nĩ andũ ao ikahorera ngoro rĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.